If this continues, this call to action kwa residents pia wajichukulie hatua mikononi, and we shall not get silent, because if you are not functioning, we are going to come for you. Since we have the right to protest, we will come knocking to your doorsteps, ask for our rights, and make sure that everything is functioning. He mutaro wa hingikire aho kahinda na kindu mweri umwe kana mweri na nuthu. Mutaro ucio no to affected tondu atutirikana na thayu ni undu wa giko. Riu ni tugeretie gukaya ona mwiri tukoragwo kabanda-ini gaka ni ageretie gukaira andu akanju na tutire tuona uteithio. Riu no tukiurie gavana wa Kiambu atutumanire tuthererio ni getha tuikare turi atheru. Tariu ri ona ithuĩ twĩkwĩhinyanĩrĩria tondu tukiagire gia kuria. Riu koguo no muhaka ithuĩ tucarie gia kuria, no aingĩ matingĩhota kũigua tondu angĩ nĩ mendagia tunyeni ũguo. Ndionete andũ akanju magĩũka kwendia kũhingũra tondu ona he muthuri weri wahetwo wĩra ahingũre nĩ ĩrĩa ya tũbanda, no rĩrĩa acũthirie akĩona ndangĩhota kũhingũra agĩtigana naguo tondu ũcio nĩ ithuĩ ti wĩra wa kanju no agokĩrĩ wa andũ kwĩrĩhĩria. Kĩrĩro rĩmwe gĩ stop na gĩtikĩrĩgĩte nginya kura. Riu ona kũngiura gũtiagĩthũka mũno tondu riu ũkũbũrwo nginya bara nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. So riu no twĩhoe tu tũthererio. Na ndi muikari wa haha Mavera Stars iri kiria Kiambu au ithinde opposite na bara igiri ya kugira Kiambu na he mutaro umite mahare rugongo ucio ukanyitana na mathoko kwa iguru kiithe kwa iguru kira ukagera handu ukahituka Kiambu kumari ukahituka notes wathire ukahituka shugwero ngoro biri haha na kwa Sewage one gikara umuthi gukara ucio mungikora. Endelea. If this continues, this call to action kwa residents pia wajichukulie hatua mikononi, and we shall not get silent, because if you are not functioning, we are going to come for you. Since
we have the right to protest. We will come knocking to your doorsteps, ask for our rights, and make sure that everything is functioning. He mutaro wahingĩkire aho kahinda wĩna kĩndũ mweri ũmwe kana mweri na nuthu. Mutaro ũcio nĩ ũtũaffectĩte tondũ tũtirikara na thayũ nĩ ũndũ wa gĩko. Rĩu nĩ tũgeretie gũkaya ona mũirĩtu ũkoragwo kabanda-inĩ gaka nĩ ageretie gũkaĩra andũ a kanjũ na tũtirĩ tũrona ũteithio. Rĩu no tũkĩurie gavana wa Kiambu atũtũmanĩre tũthererio nĩgetha tũikare tũrĩ atheru. Ta rĩu rĩ ona ithuĩ twĩkwĩhinyanĩrĩria tondũ nĩ tũkĩagire gĩa kũrĩa. Rĩu koguo no mũhaka ithuĩ tũcarie gĩa kũrĩa, no aingĩ matingĩhota kũigua tondũ angĩ nĩ mendagia tũnyeni ũguo. Ndionete andũ a kanjũ magĩũka kwendia kũhingũra tondũ ona he mũthuri wahetwo wĩra ahingũre nĩ rĩu ya tũbanda, no rĩrĩa acũthirie akĩona ndangĩhota kũhingũra agĩtigana naguo tondũ ũcio nĩ ingĩra ti wĩra wa kanjũ no agokĩrĩ wa andũ kwĩrĩhĩria. Kĩriro rĩmwe gĩ-stop na gũtikĩrĩgĩte nginya kuura. Rĩu ona kũngiura gũtiagĩthũka mũno tondũ rĩu ũkũbũrwo nginya bara nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. So rĩu no twĩhoe tu tũthererio. Na ndĩ mũikari wa haha Mavera Towers kĩrĩa Kiambu hau ikuĩte opposite hena bara igĩrĩ cia kũingĩra Kiambu na he mũtaro umĩte kuma harĩa rũgongo ũcio ũkanyitana na kuma thoko waikũrũkĩra ũkagera handũ ũkahĩtũka Kiambu primary ũkahĩtũka notes ũgathiĩ ũkahĩtũka Showero nĩguo ũkũhĩrĩire haha na nĩguo Sewage ĩyo ona ĩgĩikara ũmũthĩ gũka rũciũ mũgĩkora. Endelea. If this continues, this call to action kwa residents pia wajichukulie hatua mikononi, and we shall not get silent, because if you are not functioning, we are going to come for you. Since we have the right to protest, we will come knocking to your doorsteps, ask for our rights, and make sure that everything is functioning. He mutaro wahingĩkire aho kahinda wĩna kĩndũ mweri ũmwe kana mweri na nuthu. Mutaro ũcio nĩ ũtũaffectĩte tondũ tũtirikara na thayũ nĩ ũndũ wa gĩko.
Riu ni tugeretie gukaya ona mwiri tukoragwa kabanda-ini gaka ni ageretie gukaira andu a kanju na tutire tuona uteithio. Riu no tukiurie gavana wa Kiambu atutumanire tuthererio nigetha tuikare turi atheru. Ta riu ri ona ithuĩ twĩkwĩhinyanĩrĩria tondũ nĩ tũkĩagire gĩa kũrĩa. Rĩu koguo no mũhaka ithuĩ tũcarie gĩa kũrĩa, no aingĩ matingĩhota kũhingũra tondũ angĩ nĩ mendagia tũnyeni ũguo. Ndionete andũ a kanju magĩũka kwendia kũhingũra tondũ ona he mũthuri wahetwo wĩra ahingũre nĩ ĩrĩa ya tũbanda, no rĩrĩa acũthirie akĩona ndangĩhota kũhingũra agĩtigana naguo tondũ ũcio na ithuĩ ti wĩra wa kanju no anga ũkĩrĩ wa andũ kwĩrĩhĩra. Gĩokire o rĩmwe gĩ-stop na gũtikĩrĩgĩte nginya kuura. Rĩu ona kũngiura gũtiagĩthũka mũno tondũ rĩu ũkũ-flow nginya bara, nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara. So rĩu no twĩhoe tu tũthererio. Na ndĩ mũikari wa haha Mavera Stars ĩrĩ kĩrĩa Kiamburu hau ithũĩ opposite hena bara igĩrĩ cia kũingĩra Kiambu na he mũtaro umĩte kuma harĩa rũgongo ũcio ũkanyitana na kuma thoko waikũrũkĩra ũkagera handũ ũkahĩtũka Kiambu kuma rĩ ũkahĩtũka North ũgathiĩ ũkahĩtũka Sewage nĩkuo ũkũhĩrĩire haha na nĩkuo Sewage ĩyo ona ĩgĩikara ũmũthĩ gũka rũciũ mũgĩkora. Endelea.